Ukaigua ningĩ nĩ arĩa ici na nĩ ararĩta iria. Yes. Na gũtirĩ mũndũ ũramũria. Ona kĩrĩa wiguaga athamio haha agatwarwo haha nĩgetha rĩrĩ ndũgakĩgũithia hau biũ. Ndũkaigua ona hau atwarwo rĩ nĩ haha hena tũindo tũragire. Nĩgetha haha rĩ tondũ nĩ kũronekana appetite ĩrĩa wĩna rĩo rĩ wĩnayo rĩ wahota kũrĩa nginya wĩke atĩa ũnine ũgũithie. Ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Paul Mwai arauga. Arauga roho rĩu twĩ naguo nĩ wakwaga kĩ? Kũiganĩra. No nake akarikia kũmenya mburoti cia Nairobi itingĩkũhe kĩ? Gĩkeno. Ona gĩkeno. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ acio rĩu marathiĩ na kũ magĩciragia gĩkeno kĩna kũu nja. But after all. Yeah. A time, the day of reckoning. It's coming. And muthenya ucio ndutamburaga wina mbia cigana. Acha. Mbeca ciaku itigagũteithia. Wagĩa na appointment. Na mũndũ wa mũcengi. Itigagũteithia. Etagwo the Grim Reaper. Itigagũteithia. Nĩ ũkaigua gĩkuũ gĩgũkũheherera. Na nĩ ũkageria kũria mbeca ciakwa cieha. Cieha mbeca ciakwa. Iria andũ irethiũrũrũkaga thĩ ĩno thondekaga. Gũtirĩ handũ itarĩ na indo. Oro ngĩgũthikwo na nyũmba ĩmwe yaku ĩrĩa agakũ. Ndũngĩthikwo. Aca. Tũrogeria kuga tarĩu atĩ njigua tũrandĩkire hau atĩ ũthikwo atĩ ara sitting room ya gwaku mũgũtha. Nĩgetha ũtikanagĩa mũndũ ũngĩ. Ngarehe eria wa ndoci wa kamũndũ kaura katũtangaga mũno twĩna mũthoni. Ona ndũngĩagwĩka ũguo arekire gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩka. Nĩakĩrwo handũ hangĩ ona ũkona ena mũgũnda handũ hangĩ. Na kũrĩa athi nĩtũmwangĩre gakĩrĩa hau gathũnũ ka ndoro hakio mwangĩenjerwo irima hau athikwo hau. Nĩ tori kwa arenda gũthikwo.